nĩ ceceni ya Inooro TV. Mwiroreri, Merry Christmas. Kuma kore timu ya the Ndagĩtarĩ in advance tugakwĩra Merry Christmas. Gũcira nĩ ũrona rĩu nĩ tucenjetie na officially nĩ twambĩrĩria gũkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ Christmas. Gũcira ũkoretwo tumenyerete cio ingĩ tũtirarĩ na ũhoro wa maridadi rĩu nĩ kuona our Christmas tree. We are here, we are all good na maũndũ macio mothe magakorwo me sawa. So Merry Christmas in advance ona mwaka mwerũ mbere. Na ũmũthĩ mweri 18 mweri-inĩ wa December 2025 muthenya umuthe ni muthenya wa Thursday na thĩinĩ wa studio turugamirirwo ni CIC Insurance Group. CIC Insurance Group ndagĩtarĩ ũrĩa twĩna Dr. Kimaro na agũkorwo agĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ travel vaccines kana njanjo iria ũbataraga gũkorwo wĩ nacio hĩndĩ ĩrĩa ũrauma gĩikaro kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ. No gĩkorwo kĩrĩ gĩikaro kĩmwe, for example kengwe example njega tũgĩthiĩ Kisumu maita maingĩ nĩ iguaga werwo atĩrĩ tameria tũtatwa malaria mbere ũtanathiĩ kana ũtanoka. Andũ arĩa angĩ hita rĩngĩ magĩthiĩ Mombasa ũkerwo kwina dengue fever kwina ki ukerwo ika kaundu uyu utanathie ona kana wacoka maundu ta macio ni tukuhena example hita rĩngĩ ũrathiĩ kũndũ ta bũrũri wa India maita maingĩ nĩ ũkoraga nĩ marabatarania yellow fever ona kana hita rĩngĩ ona kana mabũrũri mangĩ nĩ megũbatarania ũkorwo ukionania cheti kana certificate ya njanjo icio nicio turenda kwarĩrĩria wana travel handũ mwĩroreri ugathiĩ handũ kana nĩ ũreharĩria gũthiĩ handũ ya Christmas ino no ririkane twina view travel kũgũra na ũkibook naguo no ũgĩthiĩ ũririkane ũhoro wĩgiĩ gũthecwo njanjo. Na ndagĩtarĩ Kimaro aumete the Nairobi West Hospital. Karibu daktari. Asante. Nego na negatho cia mwanya ni tukumumenya makiria indire Kenyambe nguhe cigie CIC Insurance Group. Raugo ndakwira neti ũgima mwega wa mwĩrĩ waku nĩ ũtonga na CIC Insurance nimetĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbataranĩte ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kana ĩrĩa tugaga quality health care. Na nĩkĩo mũbango wa CIC Family Medisure reke tũthiĩ hau ũguo nguonie na ĩyo nĩ family na koguo CIC magakorwo mena CIC Family Medisure ĩrĩa ĩragitĩra family ĩno yothe. Family ĩyo ĩragitĩrwo na ũgitĩri mũiganu wa gũkorwo atĩrĩrĩ inpatient magĩkoma thibitarĩ ũmwe wa yothe family ĩyo ya ndwana nĩ mekũrĩhĩrwo nĩ kadi ya CIC Insurance. Magĩkorwo marĩ gura CIC Family Medisure magĩthiĩ thibitarĩ outpatient kana mategũkoma no mararĩhĩrwo magacoka tungata wa kũgĩa mwana mutumia ũrĩa angĩoha nda atue kũgĩa mwana hena maternity package ruguru CIC Family Medisure ĩrĩa mategũbatara kũrĩha makĩria moguo twana tugũkorwo magego ona kana hita rĩngĩ ona andũ acio nene ona gũthondekwo maitho na ningĩ gũtangĩkĩra mũrwaru hĩndĩ ĩrĩa angĩhurũka. Nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ mũtino wa bara na nĩkĩo makwĩraga ũhoro wĩgiĩ personal accidents cover na CIC nĩ makũrĩhaga we mbeca cia kinya oro ciringi mirioni ĩmwe. Na tucoke tuthiĩ turore ũhoro wĩgiĩ CIC Seniors Medi Plan kana ũhoro wĩgiĩ insurance cover ya aciari aitũ makinyĩtie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ. Ĩno nĩ ĩramarora na ĩkamarora na njĩra ya mũbango mwega mũno makĩria ĩmarũgamagĩrĩra mĩaka yao yũkũrũ-inĩ ta ciara icio ũrona hau ũguo thĩinĩ wa TV yaku ĩgacoka ĩkarũgamĩrĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo. Maita maingĩ marĩgĩtarĩ matwĩraga kuma mĩaka 55 gũthiĩ ũguo 60 either wĩna kaũndũ karĩ gũbataranagia gũtithio kĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ. Na rĩmwe nĩ ũkoraga aciari ta makinya haha mena cukari mena pressure kana chronic illnesses ici mũbango ũyũ wa CIC Seniors Medi Plan nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtegũbatara kũmoria ciũria nyingĩ ona ningĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo narwo nĩyo chronic illnesses na ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ angĩkorwo mũciari ũyũ mũkũrũ nĩ ekũremwo gũkinya harĩa ũrigitani kana thibitarĩ ĩrĩ na mũtungata mangĩ maingĩ. Reke tuthiĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ CIC Coop Medical Care ona kana Coop Care Medical Cover. Wĩ mũruti wa wĩra kambuni-inĩ cia Cooperative Sacco Microfinances CIC Coop Care Medical Cover nĩ teyo rĩu acio nĩ andũ me wĩra-inĩ working class nĩ rakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe. Haya ngũcokerie kĩũria maita maingĩ mũtũragia nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩ mũrĩmi wa nyanya hita rĩngĩ niĩ njinaga mbembe handũ ndĩ tailor kana ndĩ bundi handũ wĩra ũrĩa wothe ndutaga nĩ kuga ndikũiganĩra
thĩinĩ wa mũbango wa cover cia medical cia CIC Insurance Asha tondu CIC Insurance maraheana urigiti he mundu wothe koguo we ndugeterere bill ya thibitari ikuhovanirie uria gwika gitira we na andu a mucii waku umuthi CIC Insurance kandi ciao ni cikoragwo cigitikirwo thiini wa mathibitari makiria ma 1,500 guku bururi-ini koguo we itikirana nigetha wigire cover yaku we na family yaku uririkane ati mahinda maingi tucokagio na thutha ni tondu wa bill imwe tu koguo kwandika ritwa medical cover ucoke umitume kuri 22471 22471 kiugo medical cover utume kuri 22471 kana WhatsApp 0703 099000 WhatsApp umandikire umere ni urenda insurance cover 0703 099000 CIC Insurance Group maugaga we keep our word na ithuĩ gũkũ kwa Inoro TV tukwiraga atiriri ni wega turore cigama-inĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. So Dr. Kimaru, karibu sana. Asante. Itekera gutugeithia Mũrĩega aroreri ha marĩtwa njĩtagwo Pore Mũrĩithi kana Kimaru no kĩwĩra njĩtagwo Dr. Kimaru ndĩ ndagĩtarĩ ũthomeire na ndutaga wĩra thibitarĩ wa The Nairobi West Hospital nĩkuo tuonaga arwaru na gũteithia arĩa angĩ marĩ na mathĩna ma mĩrĩ different na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ haha ndĩ na gĩkeno mũno tondũ haha nĩ handũ itarĩ ndoka na hetwo kamwanya kana kamweke gaka thomithia andũ ũhoro wa vaccines na nĩ ngũkena mũno tondũ nĩ kũrĩ aingĩ magũteithĩka na arĩa matarĩ ho nĩ magũkĩrwo ũrĩa kũrĩ nĩgetha mũndũ ageka ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you mũno Wambui. Karibu sana. Asante. Na hitarĩngĩ wĩ ndagĩtarĩ gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ ndagĩtarĩ a general practitioner metagwo general doctor nĩ general ucio nĩ ndagĩtarĩ utekete specialization but no gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩrimũ na kĩ tukoragwo tũrĩ standard na nĩtũthomithĩtio ithuothe na nĩkĩo ndĩna gĩthomo kĩu atĩ nĩ ngũthomithia ũhoro wa njanjo ici tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Na nĩguo kuga atĩ gũtirĩ mĩrimũ atangĩrigita general practitioners. Nĩguo. Good. Rĩu Dr. Kimaru. Yes. I understand tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ local and international vaccines. Yes. Rĩu ndiĩtarĩngĩ tũkwambĩrĩria ho tũrĩ atĩrĩrĩ vaccine nĩkĩ bata wa vaccine nĩgetha tũgĩgathiĩ harĩ travel vaccines tũmenye nĩ cigana iria ciĩ local iria ciĩ international iria cibataranagia kwĩ mwana kwĩ mũndũ mũgima wambie twĩre bata wa njanjo mwĩrĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ? Vaccine nĩyo ĩtagwo njanjo na bata wa njanjo nĩ kũgirĩrĩria mwĩrĩ tondũ hinya wa mwĩrĩ kũrũa na mĩrimũ ĩtagwo kinga na ũkĩmenya harĩa mwana agĩciarwo kuma nda ya nyina mwana kũrĩ maũndũ maingĩ atakoragwo onete tondũ arĩ nda ya nyina akoragwo arĩ mũgitĩre wega no rĩrĩa oka thĩ ĩno nĩ agũkora mĩrimũ atanamĩona na nĩkĩo njanjo iheanagwo nĩgetha ikũmenyerere ndũkanarware mũrimũ ũcio. Ũngĩrora ta rĩu ũguo tũrĩ gũkũ Kenya njanjo nĩ ĩkoragwo ĩigĩrĩirwo mũno nĩ thirikari na nĩkĩonaga mwana wothe aciarwo kuma harĩa agĩciarwo nginya akinyie kĩndũ mĩaka 5 mwana ũcio nĩ arũmagĩrĩrwo na nĩho makoragwo makĩheo njanjo icio na nĩkĩo tugaga mwana ũcio akũraga mĩrimũ ĩyo tũtimĩonaga tondũ thĩ yothe rĩ harĩ body ĩrũgamagĩrĩra mĩrimũ thĩ yothe na ĩtagwo World Health Organization nĩ ĩteithagĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mũrimũ ta ũyũ rĩ no tũgerie gwĩka kĩndũ eradication nĩ kuga kũweheria biũ na nĩkĩo njanjo icio heanagwo na njanjo ndĩheagwo mũndũ mũrwaru ĩheagwo ũrĩa ũtarĩ mũrwaru nĩgetha ĩmũgirĩrĩrie kũrwara mũrimũ ũcio wa mbui. Good. Rĩu ta gũkũ bũrũri-inĩ twambie gũkũ bũrũri-inĩ tũrĩ njanjo cigana iria cibataranagia from county to county ta rĩu tũheana example ya gũthiĩ Kisumu nĩguo mũndũ akĩrwo ũmenye kũu mosquito nĩ nyingĩ mĩrigĩrĩrie tũmarĩria na iria ingĩ hitũ nacio loko harĩ ciana na harĩ andũ agima. Ũngĩrora tukiuga ta rĩu gũkũ Kenya nĩ harĩ o mũndũ county ĩrĩa umĩte na county different ikoragwo na mĩrimũ different. Rĩu kĩrĩa twĩkaga atĩ ciana ciothe igĩciarwo Kenya iheagwo njanjo standard atĩ tũngiuga mwana nĩ araheo polio ciana ciothe nĩ iheagwo Kenya kana gwitũ nĩ kũrĩ kana gũtirĩ tũngĩthiĩ ngĩta measles kana ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo mũngai ciana ici nĩ iheagwo angĩkorwo nĩ iria cia kũgirĩrĩria kũharwo no rĩrĩ harĩ county ta rĩu ũngĩthiĩ harĩ handũ hetagwo Kenya harĩ handũ hetagwo Baringo nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo yellow fever. Yellow fever nĩ nginya mwana ũrĩ Baringo nĩ akũheo na mwana umĩte Nyĩrĩ ndakũheo yellow fever no rĩrĩa kũngĩtuĩka nawe ũngĩkorwo ũrĩ gũkũ Nairobi na nĩ ũrenda gũthiĩ Baringo nĩ wega
ni atia wega ungika thecwo yellow fever. Nima. Na yo yellow fever ni kwiraga ati ndathie Baringo ri onoko ni kuri karia kanini ri na mwiri wako nduri wa uigua ri murimu ucio ndikurwara tondu twauga njanjo eheagwo mundu utari murwaru. But then ndaririkana he hindi gicigo kiria mariganitie Baringo and Laikipia, they are neighbors. Yes. Very close. Yes. Ogo matanamenya ati ni andu a Laikipia mwena ucio mariganitie na Baringo maroragwo niki ni oragite andu ingi muno wangigoka kumenya ona oto ni makuhiririe Baringo ni marabatara kithe njanjo yellow fever. Ona kiria ingienda kuga uhoro wa njanjo as a start kana kiambiriria ni ati mirimu ino turagiririria kaingi ngikorwo especially tondu tugaga mundu ni arwara bacteria nejo ni uthia thibitari ukero ina bacterial infection hari ungi wiragwo virus na hari ungi wiragwo takuho kuhwetagwo fungus tikuo no hari ici ithatu ri virus njiraga kuigwa kuho tene nikio ndatheka. Yes, pole it's okay. Tungithie virus kaingi itire dawa koguo ndarwara measles ona riria urioka kuri ni ndagitari ndire dawa ingikuhe kunina measles yo mwiri waku ni mwiri waku wirwire umenine tore mutura homenine thiku 14 bas iyo tondu irehagwo ni influenza na yo ndire dawa koguo riria nguka nguhe dawa eno ri ni kugiririria ati riria ugacemania na measles measles igwitwa atia kana githuku kana tuge murimu ta mungai mwiri waku ni uwi tondu mwiri waku ni uri kiririkano ni ndanona kindu giki koguo ona ingicemania na githuku kana njemania na mungai mwiri wakwa ukanjira atiriri giki no kiria ndonete nganina koguo ngagiririria ucio ngikurwara na nginya okorwo ni guthi bururi ungi ngagiririria. Okay. Riu ri tari gukuguo Kenya locally apart from yellow fever teo ya Baringo ni kukungi twinayo hari kindu gitagwo belt na muno ikoragwo aini icio cikoragwo ciri Baringo the surrounding counties around Baringo area is one ni county imwe ire ikoragwo icaguritwa ati ciana ni nginya ithecwo yellow fever na thirikari ni ikaga wega tondu dawa yo ni ikoragwo kuo tondu ni njui kuri hindi uraiguanga ni turaga dawa muno ni ukuigwo gicaya tondu mirimu ino ni ingihaga thibitari no thirikari ni ekire ureyekire na dawa igicoka ati ciana ciothe ni irathecwo na andu agima na kindu kingi ngukwira ni ati dawa ira tuthecaga kana na dawa ira tuthecaga mundu mugima kaingi itiganagira dosage ati mundu mugima ni ngumuhe 10 kana ni ngukahe 5 gitumi niki tondu wa mwiri wa mundu uyu na mwiri wa kamundu gaka ati ndagekira 10 ni ngukahota tondu na nikionaga ati mundu ndageciria ati kuri hepatitis ya twana na ni kuri hepatitis yake ya mundu mugima nikionaga dawa ici cigagwo hamwe no woko uri adult woko uri mundu mugima ukaheo dosi ire yagirire mundu mugima nako kana gakaheo tene turi nini ndonaga akorwo ni dawa ngima ri tukienyuranio ari gataite kwenda kugweta turi kana gatire ndigakagathiririe but mundu mugima kenywe mwana ithu tugatinangirio ikenyuranio na kienyu ugakimirwo na giciko tondu ona mundu mugima ni ndakorwo ndina kilo 200 nawe ukorwo na kilo 50 tutirinywo ndu umwe ni uri korwo wa kilo 200 akiheo dawa nyingaingi na uyu muni tondu dawa ici kaingi itaragwo no ritu wa mundu uria twi nake nginya kaurito ni muroraga mukiana dawa uritu ni critical tondu ona kana rimwe kangiuka kena kilo ire thi muno ri tutiheanaga dosi iria yagirirwo kuheo kana koguo iria mugitweni twina neliti mugiheo ngeci no ngirora aikorwo wangeci ari 50 ri nake wabu yari haha nake ari 45 ri it's just ni ikuhaniriirie so you might ni ikuheo the same amount of Nasema ugali ya lea haikuwangi complicated ukienda Was any wait? Baby, ya lea premium si complicated Syria Waisira ewayo Yesu Kristo
Nya 14 tuli 9 years and 10 years. Yes. Ona kaingi tuthiaga less than 14 niki. Less than 14. Niki. When we uragia niki. No gitumi giki ni riri kana gaka ka expectagwo tondu 99% HPV no rona e protectaga mundu ndakarware kindu gitagwo Cervical cancer. Yes. Na cervical cancer 99% kila kirehaga cervical cancer ni virus itagwo human papilloma virus. Yukaga mwiri-ini wa mundu ati. Kuonana kimwiri. Good. Hatuli ndungi. Ucio niguo major. 99%. Na riu kuonana kimwiri ri. I love the way you're not forgiving. Yani uhoro ri niguo ri. Na riu kana gaka tu expectaga atiriri gatianjitie mohoro ma kuonana kimwe. Thiko ici turonana tene. Ni turonana. Tari uguo tuhingite cukuru bethe nwe kaga Dr. Kimaru. Aciarire keinde mwiri bethe murore twana. Ginya toto from 7 years, 8 years, 9 years atikana niko kire kazi nshi yakune shiokire doramenya ni ati mareka they are starting sexual kiria tene muno. It is. Ni kurekeka. Na nikio jajo ne kuheo nigetha kugiririria virus ino ndikanjie gukura thiini wa kana kau na ni icokagirwo tatuonie iyo ya mwisho nigetha kuicoka ri ya mwisho ngwendaga kumuonia atiriri kindu kiria ngwendaga kumuonia kia bata muno ri ni rira wathecwo jajo ri hari haria ngumuonetie mandikaga batch number no tondu thiko ici ithondekagwo ire single dose ne kuga atiriri ni ndoka guthecwo dawa ya hepatitis niguo ni ndoka guthecwo dawa ya githuku no rira ndoka guthecwo dawa ya githuku ri tutira share na mundu ungi koguo gacuba kau ni ka mundu umwe na angikorwo kilo ciakwa ciithi enyihio ri no iteirwo koguo ri moragia atiriri nigetha gutikanagie na kiuria ri gacuba kau kari aruta dawa gutheca ri ndonure karatathi karia kari iguru na gekiritwo kena nguru na thutha enyitaga oguo wanyita ndukanya karatathi kau ni nguona cuba ire yathecirwo ri ina maundu mayo mothe koguo hari uri thie ri gutire mundu uri kuria akuria atiriri na dawa ino watheceirwo ku uyu ni akuona tareketa toko erengi andu itumone oguo taru for example no oguo masikite turatathi tutu haha thiini ni kumaanisha ino ni thece na ino ni thece those two na kirora date ri dawa ino ni akumietha na ndangimiona kundu kungi tondu ni huthire na batch number ndicokagirwo koguo mundu uyu one of the things akoragwo ni safe ati dana share dawa na secondly we very sure kana we na mafio mundu uyu ni muthece dawa iyo watura te makonfirmaga batch number kuna galana kulalu magikarekereria serious mona mabete kumak yendekererie and also like iria ciheanagwo government of Kenya nendekererie na cikamako such that utiri mundu ngithi gwikate kucieheria kana uge kuringia rarehe kana kweheria imwe na kana kwendia god muroreri reke gwire omenyo is very powerful umuthe ni twatauka maundu by the way taririkana December no na Christmas gwe kundorathie ne njwe ni muguthie gicagi ni muguthie ko ni muguthie nginya hi tariki gushera na nja bururi ano twakuririkanio na turugamirwo ni CSC group ati ni turi view travel koguo ririkanio kibuku turirikane gukorwo media ni turi view travel na riu koguo maundu macio mothe ugithie hari urathire ni uramenya ati hi wathie nja wa bururi wathie bururi uriku bururi ucio ni uramenya ufataranagia njanjo iriku na hi tariki ni ugetikirio airport kana uhingiririo kana maundu ta macio tondu nduri na njanjo iria yagirire thikirira ati ono kiuma Christmas no washoka we mugima tondu ni wagia na njanjo ya kuria urathie gicunji gia gatatu ni gutugucokereria koguo ndugathie haraya Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 kuria mathayo 27 mũrari wa 52 nacio mbĩrĩra ikĩhingũka na wandu wa Ngai
aria makwite na magakoma makiriukio hamwe na Kristo Jesu ndoka gugwitira kiungano kinene muno gya thikũ 3 na kĩharĩrĩrio nĩ kanitha wa priesthood ũrĩa ũtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Archbishop JJ Gitahi mweri 29 mweri 30 na mweri 31 kũrĩa Mahiga Primary thĩinĩ wa Kahawa West. Mahiga Primary School tukambagĩrĩria thaa 4 tukarikia thaa 11 tukagĩa thaa break mũthenya wa 31st turikie thaa 7 tucoke hwaĩ-inĩ tuke kesha nene ĩrĩa tukarũgĩria mwaka o kũu. Rĩu turoka chorus again nigetha mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũtuĩke mwaka wa gũcompensate kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo atete. Nĩ twamũnyita ũgeni inyuothe. Karibuni sana. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga famĩlĩ ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited ni mwana kwendera Christmas iyuirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Utawala wake utastawi daima. Amani ya utawala wake haitokoma. Atachukua wadhifa wa Mfalme Daudi na kutawala juu ya ufalme wake. Dial *860 418# to get Tumepewa Mkombozi as your skiza tune. Wanadirite kiate ni ajihokeire biashara ciake, wira wake wothe. Ndangĩjihokera mwĩrĩ wake. Nĩ ũrona lea nĩ arwara igoti-inĩ nĩguo mwana. Na meciria macio nĩ ũmũhete. Welcome back. Thĩinĩ wa studio tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Ũririkane atĩ nĩgetha wĩgĩre insurance kana medical cover yaku ya ũgima wa mwĩrĩ kana health cover ũkwandĩka kiugo medical cover ũtũme kũrĩ 22471 wandĩke kiugo medical cover kũrĩ 22471 ũririkane ũguo. Ica ikuhĩ nĩ ngũkũhe ũhoro wothe na nginya namba ya WhatsApp ĩrĩa ũngĩhota kũmakinyĩra ona ciũria ici ndĩrona mũgĩtũria haha thĩinĩ wa 22488 nĩ megũgũcokeria ciũria ici ciothe ciĩgamaine na insurance. So Dr. Kimaru, heka ũndũ wa njĩra nĩ ũkwendaga tũgwete ga transport? Ĩtagwo harĩ njanjo iheanagwo ũgĩthiĩ njuge ta US. No ũgĩthiĩ US nĩ wethire ndege ĩrĩthiĩ kĩgwaga kũngĩ. Ona wandĩkĩirwo njanjo nĩ US no wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria bũrũri ũcio ũngĩ ũgũthiĩ ũgwe no ũthiĩ magũcokie tondũ ndũrĩ na njanjo ya kwao. Koguo rĩrĩa ũgũcera nĩ ũkwendwo ũmenye nĩ bũrũri ũrĩkũ ndĩrathiĩra na mendaga irĩkũ ona cio geka atĩa ũgakorwo nĩ wa thecwo. No tondũ gũkũ bũrũri-inĩ kaingĩ tũtikuma Nairobi kana tũtikuma Kenya tũgũthiĩ Mombasa na tũthiĩ kũrĩa kũngĩ njanjo mĩrimũ ĩno mũndũ agwatanagio atĩa. Ũcio wĩikaire nake hau gĩtĩ-inĩ nĩ atheka nĩ ahaya nĩ akũhe mũrimũ ũkeyũria kĩũria. Okorwo nĩ kana kanini kamwe kena mũngai okorwo nĩ kana ga kahĩ mũngai nĩ ũthiaga ciĩga cio ciari atĩ mũndũ ũcio akĩkagimara ndakagĩa ciana. Nĩ ũthiĩ ũtwarĩte mwana akaheo njanjo ĩno kana ca. So nikio turauga aiko kuhutania ta hepatitis nĩ ngũrwara, angĩkorwo kwaria miheho yakwa nĩ gũkũhe mũrimũ, angĩkorwo nginya thithino yakwa nĩ gũkũhe mũrimũ, ũkwaga gũthi gũthecwo cindano nĩkĩ? Thiĩ ũmundwo cindano wĩmenyerere nĩgetha mwĩrĩ waku ũkoragwo ũrĩ wĩmenyereire na ũrĩ mwega harĩ maũndũ mothe. Okay. So gũkũ bũrũri-inĩ tarĩu tuge ta India nĩ mabataranagia yellow fever. Mabũrũri matiganĩte ũkoraga he mkazo wa njanjo ĩrĩa marenda ũkorwo wĩ na kandi yayo. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ, like do we require people to be vaccinated kama iria moke gũkũ na nĩ ĩrĩkũ? Mĩrimũ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ eradicatable. Tarĩu ũngĩthiĩ Tanzania nĩ magwĩtagia yellow fever.
tondu urauma Kenya na Kenya hari handu hari gicigo gikoragwo na yellow fever ta uguo kuna Nairobi ndikoragwo kuo no tondu tuli global village ri ni twitagio ugiuka Kenya ni witagio ko ni ciana ni witagio cia measles o cindano ici tuthecaga ri ni witagio ya polio ni witagio cindano ya hepatitis o ino twika ni witagio rimwe pneumococcal na ciitagio ni bururi wa Kenya niki tondu oni maratheca ri kana karia gatari gathece kana mundu mugima kana mundu mukuru ri ndukarehe murimu ucio rehe ki guku na ni nginya kuri angi maretia riu nginya ki covid tondu covid wakirehe ri nona ni wakirwaria andu othe aria mariho koguo ugiuka Kenya ni ugwitio pneumococcal ni ugwitio measles ni ugwitio mumps ona nimwe ni metagia German measles etagwo rubella nimwe ni magwitia mirimu ta githuku mirimu ino yothe ungirora ri mwana uri Kenya ri ni akoragwo arigirerio koguo yarauma nja ri ni ugutugwitikira urehe waku thio thecwo cindano niguo harari na outbreak iraumirite Uganda na guku ino yako tari muhari uguka undu iretagwo monkeypox kaingi mirimu ino yukaga na rimwe ndiri vaccine na riria vaccine iguka ri andu ni makurehe maundu maingi muno na hataria gwirire wa boy tukiambiriria thirikari ni ikoragwo na role nene no riria thirikari yaremwo ni ku infiltrate ni uri andu mamioereire ri murimu ri gukoragwo ugicamba thiini wa andu ni kwari na vaccine no ndiatwikire widespread ici cia Marburg muno ikoragwo ri haria West Africa haria Cameroon no rigo kugakora gutire no riria gukugia na outbreak nginya Ebola no kuragite tukisistoiga nona cioka kana ciokete kuma Cameroon mahingagira airport koguo we ukiuma kuu kwanyu ri ugakorwo uthimitwo nduri murimu ucio kana ugakorwo vaccinated ki murimu ucio uri na outbreak kiuria kia mwisho ni getha tucoke turori horo wa CC no turi koragwo no tuhe namba ciaku Dr. Kimaru ni kukoragwo na side effects cia travel vaccines na andu aria maignoaga tondu ni andu ni mari muhuthia koguo nginya mundu amenya kindu akorwo gitikumuraga ndatindanagira so ni uri wakora na hitare ngina kesi ya kaundu kugwetire kayu anti agathia kaignore atathite na vaccine kana kaundu ta kau even side effects vaccines ni side effect tondu njugire ka reaction kau niko turenda na niko hinya wa mwiri ukoragwo wakura wa kugiriria murimu no kuri mundu ugiaga tondu ndaje no nduri wathecwo ringi ri hari mundu reactaga muno akahotwo mwiri nginya ka affect other parts no kaingi ri ni tugaga twike atia to control haya kaingi ri ni tukuga tari gugaga gwiraga wa boy uhoro wa tata athire eritwo athecwo murimu agithi bururi ungi tata akagura gakandi na ndathecwo cindano ndacokire na niki tondu riu ni ngurubu nene andu aria tugaga mari ki mari uremi tondu riu ri ni ndagura kandi na kandi no ndagura ri ndinathecwo murimu ucio ndathie ri bururi ucio ndathie ni ndarwara ugacoka ukaremwo ni gucoka bururi uyu na kaima koguo niguo kaingi tugaga atiriri kuigiririria ni kwega kira kuhonia tugire mirimu ino kaingi ndiri kuhonia niguo ni kumirora thengio muno so karibu Dr. Kimaru tukithie kutiriha turirikanie kuria ukoragwo thibitari na namba ciaku cia thimu cia Nairobi West nie ngoragwo thibitari wa Nairobi West Hospital ikoragwo Nairobi haria hakuhi na Nyayo Stadium na ungenda gukinyira thibitari namba ya thimu ni 0730 600 000 ukahura anytime 24 hours ni ukugia uteithio uri ukwenda namba ni 0730 600 000 thengio thank you Dr. Kimaru no akira fathe ne arakwirorera Merry Christmas fathe Merry Christmas ona maitu na andu acio ngetagwo Kimaru wa Ngai aumite kuria Nyeri Merry Christmas aria turutaga nao andu aria turutaga nao wira I wish you a Merry Christmas na kirathimo tukiona 2026 na acio ngi watura maratwirorera me UK me UK mami na aria maitu mari UK na ciana ciao ndamarathimithia ndaimistemwe ne turimeta tukoragwo na tafarira itagwo Diaspora Connect turi macharia nigetha mature muturire UK Yohana atigretego thank you so much tondu wa gwetikira guka orodo muno na nginya gutwarana hamwe na ithwe haya muthikiriria tukirikiria kana tugitiri horo ringi tucokie gatho na mwaka uyu wothe ni tondu wa CIC Insurance Group tukwenda rona ukumera Merry Christmas CIC Insurance Group rona inywe thank you ni tondu ukorwo muri tu sponsorete mwaka ucio mugima na ni njui no tuguthie na mbere na kurutithania wira orodo mwe na biashara ona ningi nginyagia kuririkana ati ni umeguturugamirire hwaine
wa muthenya wa umuthi na matwiraga kana makoragwo metekete ati gikiro giothe kia muturire waku ni gibatarainie urigitani wa gikiro kia iguru fiu na nikio mubango wa CIC Family Medisure reke tuone kana turore horo ucio ni ukuheagwo gitiri muiganu na ukuheagwo gitiri muiganu hari we na family yaku yothe kuma urigitani wa inpatient kana komete thibitari ona nginyagia kana outpatient hindire a family no yathi gukorwo ati ni marathondekwo kana ni mararigitwo no metigubuatarania gukuma thibitari utungata wa kugia mwana ukurwo magego ona nginyagia guthondekwo maitho na gutagikira muraru hindire agihuruka rungu rwa personal accident cover CIC Insurance Group ni makoragwo kana ni makurihaga mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 makiria moguo hari aciari aitu aria makinyitie miaka 60 na iguru CIC Insurance Group mena mubango uretwo CIC Seniors Medi Plan mubango uyu ni wa aciari ta Shirona aria hitaringi ni mathiagite na miaka na magakora ati ni marabatara morigiti ma ihinda na hinda maroragwo ki makoragwo makirugamirirwo hitaringi horo ige mirimu ire tahonagwo narua niyo twitaga chronic illnesses na utungutaga wa ndagitari micini tondu ni kumenya rimwe makora ni mekore muguthie thibitari kanera twitaga home based care na mutungata mangi maingi agikorwo we muruti wira wa cooperative sacco microfinances CIC Corp Care mena mubango cio wa CIC Corp Care medical cover na ni rakurora we hamwe na andu a mucii waku wothe nigetha ugakorwo we mundu we uraikara na njira igwete CIC Insurance riu gwire rotogo ndakwira ni ati taru ndona kiuria tukuritio ni John Waithaka ndiraririkana John Waithaka kunjirete uma ko kanjuria riu ni kuganie na hitaringi mwana wako 25 kana miaka yako kana kuria ni gubatara medical cover na gwikate yes no hote kuiganira tondu CIC Insurance marahota gukorwo magikuhe urigiti kuri mundu oro wothe na uguo ndugeterere biri ya kia thibitari kuhofanirie gitira we na andu a mucii waku umuthi nigetha uhote kumarora CIC Insurance Health na kadishi cio uririkane ni cietikiritwo thini wa mathibitari 1500 uguo ni kugwa nginya tatha icugwo rathie Christmas ona kana mwaka mweru nginya hari we guthie thibitari gikorwo ina kuugo na ni mwega kadi ya CIC Insurance ni ukuhota gukorwo giteithika kwigira cover yaku ri ureka atia uratuma SMS ukandika kiugo medical cover ugatuma kuri 22471 medical cover ugatuma kuri 22471 nige WhatsApp number 0703 099 000 0703 099 CIC Insurance Group mogaga we keep our word. Dr. Kimaro, Merry Christmas. Orodo mwena ginya modo wothe mwiroreri Merry Christmas kuma kure team yothe ya ndagitari ni jitagwa abui wa muturi na uririkane no tukoragwo na tabarira cia CIC orodo mwena igicio gima mwega wa mwiri thiini wa Inoro FM turakwendithiria hwaine mwega no uririkane ati ugima mwega wa mwiri ni kirathi muno tugota gigurika winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Bye bye.